Nĩ mwĩhoko wakwa mwĩroreri wa Kameme TV we Mohoro haria hothe uri utuko uyu wa tariki 14 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2023. Umuthi nĩ mathaa manini tu matigarĩte nĩguo bũrũri wa Kenya ukorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ thutha wa mĩhang'o ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩhanĩka mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa cikaro cia bunge rĩrĩa minister wa kĩgĩna agakorwo akĩrekereria budget ya mbere ya thirikari ya Kenya Kwanza, budget ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩka thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 na 2024 na nĩ tũgũgĩkorwo tukĩmũrĩka macio marĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũkũharĩrĩirie ũtukũ wa ũmũthĩ na gũkĩrĩ ona maũndũ mangĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bunge marĩa makuruhainie na ũhoro ũyũ wĩgiĩ budget mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 na 2024 naguo no ũgĩthiĩte na mbere na gũcacithia thĩinĩ wa bunge nĩ ngũkorwo no reke twambe twamũkĩre mamwe ma maria tukuharĩrĩirie Mutamburuko-inĩ wa Mohoro. This house must go down in history as a house which stood with the people at their hour of need. It is punitive, it is oppressive, and it is scandalous. Ndereti ya watho wa kĩgĩna kũingĩra ithomo rĩa kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ mwena wa mũng'ethanĩro ũkĩendekithia mũtaratara ũyũ ũteanĩrio ũrĩ wothe gũkũ naguo mwena wa thirikari ũkĩũtetera na kuga ũrĩ na moguni maingĩ kũrĩ mũingĩ. Kanjũ nene ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kwagĩra kĩene budget ya mbere ya thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩgathomwo mũthenya wa rũciũ ĩkiuga gũtirĩ kĩndũ a Kenya mangĩraĩra. Onjoria thoko-inĩ ya mũtindo wa gũtigwo magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa mwaki gũtuthũka ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na gũcina biacara ciao hatarĩ kĩndũ na kĩmwe mahotire kũhonokia. Na ikari ya Gatundu ya rũgongo arĩa makuhĩrĩirie mocarĩ ya thibitarĩ wa Gatundu level 5 gũteta kumana na kĩhera kĩrĩa kĩrauma na kũu thutha wa macini cia kũhehia mĩĩrĩ gũthũka. Na hatakĩrĩ ũndũ ta nganja macio no matemo ma maũndũ marĩa tũkũthagathagĩire ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria riboti icio hamwe na riboti ingĩ no mbere ndaya reke nyambe ngorwo ngĩkũmenyithia ũrĩa maũndũ magĩthiĩ thĩinĩ wa bunge. Mũtaratara wa watho wa kĩgĩna nĩ ũthire thĩinĩ wa bunge na riboti ya mendekithia marĩa maraheanirwo ma mogarũrũku marĩa mangĩtabanio thĩinĩ wa watho ũyũ nĩ matengemanirio nĩ kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ kĩgĩna na kĩrĩa gĩcokire kũrũmĩrĩra nĩ atĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtaratara ũyũ na kũrĩa ambunge magĩtinda makĩwarĩrĩria na njĩra nene ndũgamano hiũ ĩkĩonekana gatagatĩ ka ambunge a mĩena yerĩ na mũthia gwakorwo na kanya ga gũkorwo magĩikia kura ya kuga kana hihi nĩ magũthiĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa gũthondeka kamĩtĩ ya bunge ng'ima ĩrĩa ĩgũkorwo na kanya ga kũmahe ambunge arĩa mangĩkorwo na mogarũrũku mangĩ marĩa mangĩenda matabanio thĩinĩ wa watho ũcio wa kĩgĩna wa mwaka wa 2022 magũkorwo na 2023 na 2024 magũkorwo na kanya kau thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩa kamĩtĩ ya bunge ng'ima. Na thĩinĩ wa ũikia wa kura o nĩguo gwakĩhanĩka atĩ ambunge 176 nĩo manyita mbaru atĩ mũtaratara ũyũ nĩ ũbatiĩ nĩ gũtwarwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ya bunge ng'ima, nao ambunge 81 nĩo maregana na itua rĩu na mekwendekithagia atĩ mũtaratara ũcio wa watho wothe nĩ ũbatiĩ nĩ gũkorwo ũkĩgũithio na njĩra nguhĩ na hatirĩ mũmbunge ona ũmwe harĩ ambunge 257 arĩa mauma cikaro-inĩ cia bunge arĩa hihi makĩreganire na gũikia kura mwena ũyũ kana mwena ũyũ. Na rĩu kĩrĩa gĩgũcoka kĩrũmĩrĩre nĩ atĩ nĩ gũkũgĩa na kamĩtĩ ya mwanya ya bunge ng'ima ĩrĩa ĩkwarĩrĩria mamwe ma mogarũrũku marĩa mangĩendekithio nĩ ambunge matiganĩte. Wona kamĩtĩ ĩno yahetũkia mogarũrũku marĩa makũheanwo nĩ gũcoka thiĩ ithoma rĩa gatatũ na hau nĩho rĩu kura ĩgacoka ĩikio rĩu ya kuga kana hihi mũtaratara ũyũ nĩ wahetũka kana ndũnahetũka. No nĩ atĩ dalili ciothe nĩ cirakĩonania atĩ mũtaratara ũyũ waya gũkorwo ũkĩhetũka
gutuka macio no maundu mamwe ma maundu maria magikorwo makihanika thiini wa bunge. Tuingire thiini wa mutamburuko wa mohoro, ritwa riakwa ni Kimani wa Ngojiri, tuli na Nyambura wa Wamosha ari muthathauri na njira ya ciiko. Abunge ngwataniro ya Azimio thiini wa bunge ni mendekithitie mutaratara wa watho wa kigina uteanirio uri wothe, makiuga ni ukurituhiria Akenya ngarama ya muturire kumana na nyongerera cia magoti thiini. Abunge ya Kenya Kwanza aria maraonyita mbaru ni mokireire aruna wa Azimio, makiuga mari na uhinga kuona mutaratara uyu ni uguteithiriria bururi gwikuria minyororo-ini kana gwikura minyororo-ini ya ngombo na ugacirithie muturire wa Akenya. Gatagatĩ ga Kenya Kwanza na ngwatanĩro ya Azimio nĩ yumĩririe rĩngĩ bunge-inĩ hĩndĩ ya ndereti ĩgiĩ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna mbere ya minista wa kĩgĩna Profesa Njũgũna Ndung'u athomete bajeti ya mahũthĩro ma thirikari mũthenya wa rũciũ. Honorable Abunge Azimio matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa anini bunge Opiyo Wandayi nĩ makomithĩtie mũtaratara ũyũ makiuga ũrongoreirie kũnyamaria Kenya makĩria rĩa agĩkĩro gĩa thĩ makĩria. This house must go down in history as a house which stood with the people at their hour of need. And with those very many remarks, Speaker, I oppose in totality that this bill is irredeemably and irretrievably bad and inimical to the well-being of Kenyans at large. Wandayi nĩ ongereire kuga Kenya nĩ meharĩrĩirie kũng'ethanĩra na thirikari ya Ndagĩtarĩ William Ruto angĩkorwo abunge nĩ mekũhĩtũkia mũtaratara ũyũ kĩa hinya. This bill can actually be the spark that will lead a revolution that will never be ended. And it's going to be a revolution of the proletariat, Mr. Speaker. It's going to be a revolution led by the poor hustlers, Mr. Speaker, because they have had enough. I have gone to my people in Githongori constituency, and they have told me very loudly that the government of Kenya, through the Finance Bill Proposal 2023, it is punitive, it is oppressive, and it is scandalous. Ihengere cia kuongerera igoti rĩa VAT thĩinĩ wa maguta ma ngari na kũgathĩka igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 3% kĩa mĩcara ya aruti wĩra ũndũ ũmwe na andĩkanĩre rĩa gũkinyanĩria waki wa nyũmba cia raithi nĩcio igũkuĩire mbũri ta geria kuongerera ici icũngĩrĩra kũrĩ Akenya. With contribution, we made it a levy. We have moved from the levy. Now we are calling it a task. Is that not scandalous? Ona kũrĩ ũguo mwena wa thirikari nĩ ũteanĩirie mĩario ya mũng'ethanĩro makiuga nĩ mũhuhu na irongoreirie kũhũrithania Kenya na thirikari thengia wa mawega marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ. hatuwezi kukopa mpaka kiama. Hili taifa ni lazima tukaze minyororo, tufunge longi yetu vizuri na tuvae njuga na tuhakikishe ya kwamba tutafanya haya mambo kwa miaka miwili ama mmoja hivi. We can never be able to develop this country using borrowed resources. Time has come that we must finance this country using our own resources by at least a little bit sacrificing for the nation. Magitetera waki wa nyũmba cia raithi abunge ya Kenya Kwanza maugĩte wakio nĩ ũgũteithĩrĩria gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia iganda iria ithondekaga indo cia mĩako na ũguo gũkũria ũtonga wa bũrũri. I beg all of you, be patriotic. Love your country more than you love politics and people clapping for you out there. O mwena wa thirikari nĩ ũtarĩirie mawega marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ makĩria harĩ kũgitĩra iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ na kũgacĩrithia ũrĩmi na mangĩ maingĩ. This committee, Honorable Speaker, has recommended in our report that these particular products and services be moved from tax exemption to zero rate, so that that transfer of that manufacturing of fertilizer, manufacturing of pharmaceuticals, manufacturing of medicine, manufacturing of human vaccines be allowed, that benefit be allowed to be transferred to the consumer by making those particular products 16% cheaper. Mangĩ ma maũndũ marĩa marehete kĩenji mũtĩ thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ nĩ igoti rĩa turnover tax rĩrĩa rĩrĩrĩhagwo nĩ ahũri biacara nini arĩa mathũkũmaga makĩria ya ciringi mirioni 1 o mwaka na rĩrĩrĩhagwo na gĩcunjĩ gĩa 3%. Handũ-inĩ ha Kameme TV.
hingura kigomano kia mbere kia ukuria wa matauni mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Naikuru. Ruto ugite gukinya mwaka wa 2050 gicunje kia 50 harĩ igana kia Akenya magakorwo mathameire matauni-ini na no nginya thirikari icuranie mubango wa gutigirira ni magakorwo na cikaro cia gutiika. Giki nikio kigomano kia mbere kia ukuria wa matauni gutafanio guku bururi-ini. Mubango uria uhaririirio ni Ministry ya waki wa nyumba, ngwataniro ya urumwe wa kimabũrũri ruhonge rwa waki wa nyumba UN and Habitat gatakati ka honge ingi. Ndũmĩrĩri ya atongoria arĩa megwĩkinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ magĩkĩrĩra ũramati wa matauni na bata wa kwarĩra mĩbango ya kũrũmbũiya mabataro ma mũingĩ matauni-inĩ maya. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto na wahingũrire kĩgomano gĩkĩ agĩtarĩria kwa ihinda rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 34 harĩ igana kĩa Akenya maikaraga matauni-inĩ na kwĩna ũhotekeku namba ĩno kwambatĩra nginya gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana gũgĩkinya mwaka wa 2050. The challenge of our time is to harness the power of urbanization to align the needs of the people, the economy and the city. The forum comes immediately after the just concluded UN Habitat General Assembly, which you officially opened last week, and is a clear demonstration that Kenya is committed to implementing the resolutions of the Assembly and taking a leadership role in the urban agenda. In other words, we must, with great urgency, steward the transformation of our urban areas into well-planned, adequately managed, well-governed, and sufficiently resourced areas. Ruto hono ateterithirie bata wa gutigirira mawatho ma thirikari nene na ma county ni maringana eno ari njira imwe ya guteithĩrĩria mata. To come back to you plans on how we shall contribute to the kitty in this country, because here some people say, how is building a house in the city going to help me? I am living in some rural place. They forget that the people who will be living in those cities will either be their children or their grandchildren, and they have a choice whether these children will be going to live in slums or they will be living in some decent housing units. Na kionekana kuhikana na mahinda niguo kuiguithia muingi bata wa riendekithia ria waki wa nyumba cia raithi. President augite makiria ma Akenya milioni 7 nio maikaraga icagi-inĩ nini matauni-inĩ akiranira kuhuthira njira ciothe cia kiwatho ukinyaniria kiraniro giake. It is not just about houses. Yes, the houses are important because 7 million of our citizens today live in slums. We owe it to them, to their dignity and to the well-being of our citizenry and to the future generations. All our children will be in cities. President akoretwo akihinyiriria itanya ria kinene wakini wa nyumba cia raithi kuria thirikari yendekithĩtie igoti ria nyumba kuri muingi ni guthondekera mbeu njĩthĩ mĩeke ya mawĩra. Tunapanga vile agenda ingine ya mambo ya ajira ya hawa vijana, kwa sababu shida yetu kubwa ni ajira. Ni kweli ama si kweli? Mamwe ma mendekithia ma mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023-2024 maria kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna ĩracenjirie nĩ kũgũithia igoti ria nyũmba kuma gĩcunjĩ kĩa 3 harĩ igana nginya gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũmbi wa Shige. Na oguo niguo maundu makihana tukiriona riboti iria tukuhaririirie ciĩgĩmainie na uhoro wa budget na uhoro ningi wa nyumba na makiria muno igoti ria nyumba no tukwamba guikiria orohani ni tugukorwo tugicokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811*617#.
Dating show kali ya Hello Mr. Right imerudi hewani. Season 3 ndio moto zaidi. Will you please marry me? Warembo 16, bachelor mmoja. Sina pesa lakini niko na sura. Maceleb kibao, relationship expert Gertrude Mungai na celebrity host Dr. Ofweneke na Diana Bahati. Hello Mr. Right Season 3 kuanzia saa 2 May 6 kwa Rembo TV. Lipia subscription yako ya Aerial Classic bouquet ya 999 bob ama D-Smart bouquet ya 1059 bob upate entertainment kuruka. Download Star Times on ucheki Hello Mr. Right na vipindi zingine nyingi on the go. Star Times, furahia maisha kidigitali. Ambao nakupa mara 400 pesa zako, hiyo ni shilingi 8,000 kila nusu saa. Kwa hiyo shilingi 20 na kulima popcorn machine hii hapa. Na hiyo 100 kila Jumapili. 500,000 Kenya shillings. Hiyo anasema 100 na kulima ile tuktuk imejaa bidhaa. Na tukiendelea hivi sita kwa draw. Ni kweli. Kila mtu ni mshindi ndani ya beba na tatua. Weka paybill number 150-150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno. Responsibly. This message has been approved by the BCLB. Kameme TV tugutwikanagiria duma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuru ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda rĩa gũkũgiria maithori kĩrĩa gĩkũritũhĩire tukahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Niĩ nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime nĩguo kũgwatha o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ Muthee Kiengei guka wa Nairobi agakunengereria kĩande gĩake ũkarirĩra ho. Na rĩu ndĩrenda kũgĩa nyũmba yakwa unokaigara njĩkire rũno kĩhingo nĩko gĩtigarĩte nĩguo kũgwatha na Kameme TV. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Gagikunyita ugeni thiini wa ikereka riri ria keri ria mutamburuko wa mohoro turathie na mbere na gukumenyithia uria maundu makihana guku bururi-ini tuguthio na mbere na cigie maundu maya ma budget na ni ati atongoria ngwataniro ya Azimio la Umoja ni mageire kana ni mageire kene budget ya mbere ya thirikari ya Kenya Kwanza iria tanyitwo gugathomwo muthenya wa rucio ni minister wa kigina Professor Njuguna Ndung'u makiaria thutha wa giikaro gia kamiti kana kanjo nene ya Azimio mwena wa Karen guku Nairobi. Atongoria ya maugite a Kenya matire na undu o wothe wa kwirahira thiini wa kuona egukorwo agoti aguthie na mbere na kurituha kwa garama ya muturire. Muthenya umwe mbere ya minister wa kigina Professor Njuguna Ndung'u guthoma budget ya mwaka wa kigina wa 2023 na 2024. Atongoria ngwataniro ya Azimio la Umoja ni mathiete na mbere kuonania uregani wao na budget ino makiuga ndiri ona undu wothe mwega Kenya magirahira. Our position remains that the budget proposal remain flawed beyond redemption. As we said earlier, no amount of amendments can redeem this bill. Kuhichokera ndumiriri iria thomirwo ni muikariri gito wa Azimio Wycliffe Oparanya ngwataniro ino ithingatite abunge mwena wa thirikari kuigua mateta ma muingi megie budget ino noguo manyitane na aruna wa Azimio kuregana na budget ino niguo guthairira a Kenya. Our members of parliament are mobilized, whipped and aligned. They will reject this anti-people bill. We now appeal to you, the Kenya Kwanza MPs. We know that in your hearts of hearts, you know the budget is wrong.
We urge you to join your Azimio counterparts and stand with the people. Ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte o rĩrĩa ambunge marathiĩ na mbere kwarĩrĩria riboti ĩgiĩ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023. Nĩ rĩrĩa tabanĩirio mogarũrũku matiganĩte harĩ magoti marĩa mendekithĩtio ũndũ ũrĩa Azimio ĩteanĩirie kiuga mũtaratara ũyũ wahĩtũka ũgacũngĩrĩria kũhingwo kwa iganda na makambuni matiganĩte na igũrũ rĩa ũguo kũhinyĩrĩria mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. We are reminding Kenyans this budget will hurt them where it matters most. Food, medicine, fuel, cost of living, and many more as has been outlined. We are reminding Kenyans they are not helpless. The Constitution gives you sovereignty. Let us wait, and if the voices of the people are not heard, people must exercise their sovereignty. Igũrũ rĩa maya Azimio nĩ yokĩrĩire mũtongoria wa bũrũri William Ruto makiuga akoretwo akĩonera mbeũ njĩthĩ kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na kũmakuruhania na gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa mũgĩ kĩũndũ ũrĩa maugĩte ũrongoreirio kũguoyohia atongoria na mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Hatuwezi kubali kama jamii vijana wetu wawekwe uoga ili wakiwa wazee na wakina mama wawe ni wazee na akina mama ambao hawana msimamo. We want to tell you that constitution you opposed is the constitution of Kenya today. We will exercise our rights. We will go to Mount Kenya to discuss the budget like we will go to all other places in Kenya. Maya magithiaga na mbere atongoria kĩama kĩa Jubilee nĩ matabanirie mũthabara wa gũthomithia mũingĩ mamwe ma maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna taũni-inĩ ya Nyahururu. Matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kĩoni magĩire kĩene mũtaratara ũyũ makiuga ndũrĩ na ũguni o wothe ũkũrehera mũingĩ wa bũrũri. Gũkũ nao aikari a Nyahururu makiheana mawoni mao matiganĩte megiĩ watho ũyũ. Proposal iria irĩ ho iroiga atĩrĩrĩ, mũtumia rĩu ta atumia arĩa a biacara rĩ, endia ciringi 1,000 ya 400 rĩ, akarĩha igoti rĩa 3%. Na gũtiramata kana nĩ athondekire baita kana ndanathondeka kĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro Wagunya. Na hihi ndikĩũĩ mwĩroreri wa Kameme TV, matanya maku nĩ marĩkũ megemainie na bajeti ĩrĩa ĩgathomwo mũthenya wa rũciũ? Matanya maku mahana atĩa megemainie na bajeti ĩrĩa ĩgathomwo mũthenya wa rũciũ? No twarĩrie Facebook Kameme TV Kenya. Reke twambe tũmũrĩke ciĩgiĩ magoti ma nyũmba na njĩra ndikĩru, na nĩ atĩ kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ nĩ ĩkĩrĩte mũkonde atĩ mbeca iria akenya marĩrengagwo na 1.5 harĩ igana cia gũkinyanĩria waki wa nyũmba cia raithi citirĩcokagio thutha wa mĩaka 7 ta ũrĩa kwerĩkanaga hau gabere. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ gũthiĩte na mbere na kũgĩa na ciũria nyingĩ gatagatĩ ka mũingĩ na nyiti itemi matiganĩte ciĩgiĩ kana kũrĩ na kumbĩkanĩra kĩiho thĩinĩ wa rĩendekithia rĩrĩ rĩa magoti ma nyũmba. Mũbango wa thirikari wa kũrenga Kenya gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana kĩa mĩcara yao cirĩ mbeca cia kĩgĩna kĩa waki wa nyũmba cia raithi rĩũkĩte na ũrugarĩ mũingĩ wa kĩũteti, no ningĩ rĩgatiga ciũria nyingĩ cia mũbango wa thirikari na kĩgĩna gĩkĩ nĩ ũrĩkũ. Rĩendekithia rĩa mbere rĩambĩte kũgweta atĩ Akenya marĩrengagwo gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ igana kĩa mĩcara yao, na ningĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrarengagwo makĩria ma ciringi 2,500, na mbeca ici ciatuĩkĩte ti igoti Akenya marĩrengagwo hĩndĩ nĩ mũthithũ ũngĩcokio thutha wa mĩaka 7, no rĩendekithia rĩrĩ rĩracoka gũcenjio thutha mũtheri na gũtuĩka atĩ rĩu nĩ igoti na mbeca icio citingĩcokio, na gĩtũmi gĩa thirikari gũcenjia meciria gĩgĩtiga aingĩ na ciũria nyingĩ. Of course, nĩ kũmaanisha arĩa marathũkũma mbeca nyingĩ marĩrĩhaga mbeca nyingĩ, na arĩa marathũkũma mbeca nini marĩrĩhaga mbeca nini. Tondũ ona ũngĩrona ũrĩa andũ marathiĩte igoti-inĩ igoti-inĩ makuga that 1.5% is discriminatory. Ngwĩciria nĩ confusion ihoka rĩngĩ hau, tondũ mbere ĩyo ũranyendeirie kĩgĩna gĩkĩ na kũnjĩra ndatinio mbeca rĩ thutha mĩaka 7 nĩ ngaciona na interest ĩrĩa ũkorwo kana faida ĩrĩa ũkorwo ĩthondeketwo atatainĩ kau.
riu ningi oga ni igoti ri rwa ni hindi ngwiciria wathukia makiria itandu wa njira mbeca ciakwa ni kuruta ndaruta. Hamwe na uguo kuri na kiuria kia niki kingituma thirikari kuruhania andikani thiini wa mubango wa kurengwo gwa gicunjĩ kia 1.5% makiria thutha wa kigina giki kwirikana ni igoti riu. Na andu maikoretwo na ciuria nyingi muno ni tandu gutirakimenya kariu ri ni ndaruta ni ndimwandikani ri 2,500 ndiragurira mundu ungi nyumba niki. There are still matters of debate. Ginyataru proposal to rehead to shirehete but I hope and to convince Buge carry on with those recommendations. No, it is still an ongoing debate and discussion. No, maundu dakora ni facts iria thini wa report ito na iria thini wa finance bill. Wale watu wa Azimio, Raila Odinga na wengine hawakuji kusema sasa hii maneno mnasema isifanywe ni ifanywe gani? Wanataka Kenya ikae hivi. Reciria ria kigina giki riraringithanio na mubango wa NSSF kana NHIF na kuri na mawatho maria makoragwo mathondeketwo ma kuramata kigina kia NSSF na NHIF no gukarigania ati thirikari irakuruhania kigina kia nyumba thiini wa watho wa kigina na ningi niki gitumite thirikari yage kuhuthira ruhonge ta rwa National Housing Corporation ruria rubatie gukinyaniria kioneki kia nyumba bururi-ini. Kigina giki kingi kieruri kiraga watho wakio specific niki gukorwo kina watho wakio na watho wakio niguo ugukiuga riu kiri manager gwatia board ni iriku management ni ya policy ni iriku maundu mau no magikorwo mariho tandu at moment kiri wa NHC no andu matikimoi na koguo implementation no igufuata the existing structures ile ciguka ningishoka through public participation. Tunapea president na serikali ya Kenya Kwanza benefit of doubt wafanye kazi, lakini sisi tutaendelea kama wabunge kufanya kitu inaitwa oversight. Andikani ni monanitie kwaga kuiganira na itua ria kurengwo kigina giki makiuga gikuongerera ngarama yao ya uhuri wa biacara o riria kuri na uritu wa kiwonjoria. Undu ucio ni ukurituhira makambuni na mwisho wa uhoro kiria ugwika na mwisho wa uhoro no unyihiria aruti a wira handu ho mongerere. Already the process is still ongoing. Koguo ni kuigwa ona members ni kuigwa tukimera ihi that has been deleted ugo tugo torauga na koguo ino ni nderethi kwenderea nginya riria tuga picture ati wathono wahituka. Anyitite matiganite maugite ati uria thirikari iratwarithia na mbere mubango uyu na kurumiriri atiga Kenya ige matukanirwo na gwikwa kana hihi kwaya gukorwo na undu muhithe thiini wa riandikithia riri. Agimakiuria mbeca ici turarutwo ri ciguthie cituike no magoti maria mangicenjia kuthirwo na njira ingi kana twaruta mbeca ici ri marugani cia gwaka nyumba ri tukumenya ata kana gukorwo na ungumania miakira-ini ya nyumba. Na riu gibarwa gitigeirwo abunge na angikorwo ni makuhetũkia mendekithia maya a Kenya matigukorwo na wiki o tiga kugatha mucibio na makiria. Oguo niguo maundu makihana. Reke tumulike ndeto ingi onjoria thoko-ini ya Mutindwa matigitwo magitara hathara ya mamilioni ma mbeca thutha wa mwaki gututhuka utuku wa gukia umuthi na gucina biacara ciao hatari na kindu na kimwe mahotire guhonokia. Makiuga riri ni rita ria mbere mutino toyo urahanika mwena ucio, no akiaria na onjoria ya governor wa Nairobi Johnson Sakaja ni amereire kumanyitira na kumahura njeki makiambiriria weru miturire yao. Ino ni thoko ya Mutindwa iria twikire muhu thutha wa mwaki gututhuka utuku wa gukia umuthi na gucina indo itiganite ugitiga onjoria magitara hathara ya mamilioni ma mbeca. Mwaki uyu thutha wa gututhuka ni utheremire na ihenya na matinahota kuhonokia kindu. Ngari cia kuhoria mwaki iria ikinyire mbere itiuma na mai ma kuigana na maabitha mbiraru nio mokire na ngari ciao cia thima mwaki guteithiriria na matigirira mwaki ni wahora. Biacara cia nguo cia mutumba, iratu na irio nicio ciendagio thoko-ini ino ibanda-ini 600 igikuruhania onjoria makiria ma 2,000 aria makoretwo makimathira uboco wao wa o muthenya thoko-ini ino. Josaya Mutinda ni umwe wa onjoria aya uria wendagia iratu na nguo na wira wake akoragwo andikite andu 3 na thutha wa wira wake kuhia atigitwo agitara hathara ya ciringi 300,000 guku nake Kilonzo agitara hathara ya ciringi 250 undu uria matigite na ruo ruingi. Nilianza muda wa saa 8:30
usiku ndio nilipigiwa simu na wana security wetu, ndio tukakuja mbio. Moto tukiingia ilikuwa saidia huko juu, nikakuja katufikia tukiwa tu hapa. Tuadhiri pakubwa kama wazazi, na kama tunajua hii serikali ni ya hustlers kama sisi, so we need support from the government. Manake hapa ndio everything. Raban Muriuki akoretwo thoko-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 32 akiuga matire maherwo rĩngĩ. Onjoria aingĩ makiuga kĩrĩa mũndũ athukumaga o mũthenya nĩkĩo ahingagia mabataro ma famĩlĩ yake, nakĩo kuona amwao marĩ na ngombo mararĩha. Ndagĩka no gũtirĩ mũndũ ũngĩona kĩndũ gĩake for the daily bread, tuge ta irio iria ikũrĩa o mũthenya o mũthĩ gwake. Wakerĩ ciana kũrĩ ciana ndege sigatetu no koro matina be kule ndo marari na maroni haha. Juu wengi watoto tuko nao shule. Wengi hapa ni single mothers. Kama mimi ni single mother, siwezi sema mimi niko na bwana nitaenda nimwambie nisaidie. Hii ndio soko yetu ya karibu. Kila kitu tunanunuanga almost hapa Mutindwa. Akiaria thutha wa gucerera onjoria ya Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja augete ni kuhe onjoria ya shiringi milioni 3 kuria o mwonjoria ekwamukira shiringi 5,000 mihango ekiariro ya uria thoko eno ekwambiriria gwakwo orio. So I will make sure you get support in cash. I will start with 3 million shillings ambayo nitapatia chairman, nakupatia mita 3. Of the 600, give each of them first 5,000. Sawa? Yeah. Of the traders that we have. We see what other help. Maybe kuna njia, kuna unajua wamama wanajua kutafuta vitu. Sasa kama una njia nyingine tuende kwa ministry watuongezee. Ni sawa. Ministry of Trade nimeona umetweet kwa Moses. Sakaja hamwe na atongoria angĩ a kaunti arĩa megwĩkinyĩtie thoko-inĩ ĩno nĩ makomithitie mĩaki ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwara onjoria hathara nene, akiuga ũthuthuria nĩ ũkwambĩkwo nĩguo kũhĩtana na ũndũ ũyũ. Na hata kabla haja amekuwa soni, nimemwambia head of NIS, we must arrest these culprits who are burning markets. Kuna watu 43 wanasema kuna title ya Toi. Kuna watu wanasemanga kuna title ya Gikomba. I've told them if you have a title for Gikomba or Toi, find another use for that paper. Na thutha wa onjoria kuma thoko-inĩ ĩno ya Mutindwa gũtigwo magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca, makiuga nĩ rita rĩao rĩa mbere kũhĩrwo. Rĩu nĩ morĩtie thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi oro ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo mahote gũcokereria biacara ciao. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirĩrĩ. Na rĩu tũkwamba gũikĩria oro rĩngĩ hanini nĩ tũkorwo tũgĩcokereria no tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia riboti ingĩ iria tũgĩthagathagĩire, ndũgathiĩ kũnene. Life ina move fast, una hustle, una work hard. Na ukifika home, it's the place you can just be na DSTV family. Na feel the drama with captivating novellas. Na feel the joy and laughter wakilearn. Really? Na feel the cheer with heart-pumping sporting action. Na feel your stories with African enjoyment at its best. Na feel entertainment with so much more. Na feel home with DSTV family. Ni mapesa? Ni madona ni. Safi tasema this is the biggest lottery in Kenya with a grand mega draw of 200 million. Tuko na hourly wins za 1 million every day, every hour. On top of that, shopping vouchers. Catch Lotto live every Wednesday, every Saturday at 10 p.m. Oh yes, ni kila Wednesday, kila Saturday saa 4. We, unangojea nini? Coming soon, an all-new Focus on Africa with me, Waihiga Mwaura. I'll be live from our studios here in Nairobi every weekday with deeper analysis, conversations, and explanation. Focus on Africa from BBC News, making sense of stories from the continent and around the world. Hihi no ende mwana waku ogere ugi mathomo-ini ma mathabu. Apply this water to 2 villages, village A and of course village B. We take the amount of water that is going to village A
and the amount of water that is going to village B we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Nitagana ithue o muthenya wa Jumamothi ciada thaa 3 cia rucini. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building a child's future. Na gage kunyita ugeni tugithie na mbere na mutamburuko wa mohoro na ni ate aikari a gicigo gia Gatundu ya Mohoro na Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu matigetwo matare na gwa kuiga mere andu aria makua thutha wa uhoro kumbuka ati macini iria iteithagiriria kuhehia mere nyumba-ini ya kuiga mere ya thibitari wa Gatundu level 5 itikoletwo ikiruta wira undu uria ucungireirie imwe ya mere iria igetwo kuu kwambiriria gubutha. Aikari aria marigiceirie thibitari uyu riu ni matetete kumana na kihera kiuru kiria kirauma nyumba-ini no mathaa-ini ma utuko makiuga ati macini ici itikoletwo ikiruta wira kwa ihinda. Uyu ni thibitari wa Gatundu level 5 kaunti-ini ya Kiambu uria wakirwo mwaka-ini wa 1960 na gucoka kurugurio ni uria wari president wa mbere Mutigaire Jomo Kenyatta mwaka-ini wa 1966. Na riu ari miaka 57 kumaniria wambiriirie gutungatira muingi thibitari uyu ukoretwo gumirwo ni mathina kiondorita na muno makiria nyumba ya kuiga miri. Thina munene uria gumire nyumba ino ya kuiga miri ni guthuka kwa macini iria ihuthikaga kuhehia miri undu uria ucungireirie imwe ya miri kwambiriria kubutha na kuruta kihera kiuru. Mochari guku ni yakirwo na yakwo ndiri yarika utuire twetereire twina mathina muno ma thibitari ya mochari. Mochari no iria tungatagira aikari a icigo cia Gatundu ya Rugongo na Mohoro ikoragwo na uhoti wa gukua miri kenda tu no kwa ihinda riri ni ikiritie namba ya miri iria fatie gukorwo kuo. Uguo no twenda yuke thikari ino iho yuke thondeke mochari ino. Ihinda riri tiriaga muno no ningi ndiraiganira andu aingi. Muingi uria uriganitie na thibitari uyu ni utetete kumana na kihera kiuru kiria kiumanaga na mochari no mathaa-ini ma utuko riu makiuria thirikari ya kaunti ya Kiambu gwika mituki na gucokia riri waguo. Matangi no twenda uke umenyo wa mochari ino ondu ni agia kiure gitigo nuthu na ukina thina muingi muno ni kwenda umirikie. Kuhitukira marua maria mandikirwo kamanda wa borithi sub county-ini iyo ni murugamiriri wa mutungata ma urigitani thibitari-ini uyu Dagitari Jesse Ngugi tariki 7 mweri uyu ni uritie maabitha borithi matigatware miri ingi mochari-ini no kuona ni irikitie kuiyura. Kuri mwaka-ini wa 2018 uria wari gavana wa hau kabere Ferdinand Waititu ni igite keheri-ini shiringi milioni 50 cia waki wa mochari ina uhoti wa gukua miri 36 no tafarire no igithata thutha wake kuhagurwo mwaka-ini wa 2020. Kurerikana thirikari ya gavana Kimani wa Matangi ni igite keheri-ini shiringi milioni 15 iria itanyitwo kuhuthirwo mihango-ini ya kurikiriria waki wa mochari no. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Mihango ya mathomo thukuru-ini wa muthingi wa Karago-ini uria uri gicigo kia ubunge kia Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua ni thararire kwa ihinda kiroko kia umuthi thutha wa ciari kururungana magiukirira murutani munene uria maugite ndakoretwo akimakuruhania matwa-ini maria marahutia aciari aya maugite murutani uyu akoretwo akimongerera marehi ma njoherera na matitaragirio uria mbeca ici ikoretwo ikihuthika na wona makinyakinyira muno ciana ciao ikaingatwo thukuru no ona kuri oro uguo mabitha githomo Nyandarua ya Rugongo ni maugite ati ni mamukirite mateta ma aciari aya na riu ni maratabania uthuthuria wao.
Kiroko kia umuthi thukuru-ini wa muthingi wa Karagwe-ini aciari aria maumana marakara marokire kururungana makuite ibandiko cia kumenereria murutani munene thukuru-ini uyu Nancy wa Kagondo ni kiria maugite ni kwaga gukuruhanio hari matua mamwe maria marahutia aciari. Makuite ibandiko na mathigi aciari maugite murutani uyu akoretwo akimariria uru hindi iria mathie thukuru-ini uyu marehi mangi ma maigirira arutwo kwaga gwika wega igirano-ini gatagati-ini ka mange aciari aya makiuga riria muciari ateta mwana niwe utungagio ihera. Nginya ta wacimeni guku matiguanaga nginya na wacimeni ni aingatire wacimeni riu tugakiuria atiriri indo citu ri iroragwo nu ati tondu ni okire gwaka guku cukuru ri ati niwe murori indo citu ngakiuria atiriri mutumia ri ona ngikeigua undu njari no akime uhoro wa athiji gukirora indo citu riu mwarimu no athire guku tondu nginya na arimu matirahotana nao. Twina mathina maingi ithuĩ ta aciari ni undu nitugeretie kwaria na mwarimu nigetha cukuru ithondekwo no haria tukinyite muico. Riu turenda nitwaritie na ofici nyingi cia thirikari na tugatonya ofici kadhaa ofici cia thirikari na tukegeria kuyaria nigetha mwarimu uyu eherio thiini wa cukuru ino. Maihoirwo ni marakara maingi aciari aya maugite kwaga utongoria mwega thukuru-ini uyu gucungereirie moimirira moru ma arutwo igerano-ini ciao na kuria mehitite na kuga no muhaka murutani uyu acenjio niguo githomo kiagirire. Guo mwarimu endagia guo guku cukuru ati mwarimu uraruta kiria uraruta guo guku ni ugukura ngora ati muciari agathimithagia guku mwarimu ukire guthomithia kana ni biashara riu hati mwarimu ha ni biashara enda kihoto gitu tukiigue kihoto gitu kiheanwo kiiguike thi thirikari yothe iigue kihoto gitu tondu turi atindike na ni tukinyite muico na kwaga gwikika uguo umuthi ciana citu ni tuguinuka nacio ithomithio ciacio marenda gutigwo ni tunogete ithuĩ tukinyite muico. Ni gicanjama kiguciriirie abitha munene wa githomo gicigo-ini kia Ndaragwa ya Rugongo James Njeru uria oigite ni marikitie kwamukira mateta ma aciari na ni maguikara thi na guthuthuria ndeto ino na makinya maria magereire ni magutacukio. Appeal yakwa kuri aciari ciana nicio very important koguo mahe arutani gitio na matia coincide ciana tondu githomo gitiguthi wega na igucoka na thi cukuru-ini ya Karagwe-ini. Handu-ini ya Kameme TV kuma thukuru-ini wa Karagwe-ini Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Francis Mwangi wa wira. Thirikari irabatara muigana wa ciringi bilioni 3.3 kugacirithia motungata ceceni-ini iria ithomagirwo ni ciana iria cirĩ na mawathe guothe bũrũri-inĩ hindi ya icera ria kamiti ya bunge ĩgiĩ gĩthomo thukuru-inĩ wa Kise Kasarani gũkũ Nairobi gũthũrima mĩhang'o ya o mũthenya thukuru-inĩ ũyũ. Kamiti ĩno yugĩte atĩ kũrĩ na mĩanya mĩingĩ ĩrĩa ĩrahinga ũkinyanĩria wa motungata thĩinĩ wa makĩria ma ceceni 40 cia ciana iria irĩ mawathe thĩinĩ wa kaunti ciothe kana kaunti itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Thukuru wa gutungatira na guthomithia ciana iria cirĩ mawathe wa Kise ni wa mwanya gũkũ bũrũri-inĩ na gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro rĩa bũrũri harĩ kũheana motungata itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya ciana iria iciaragwo na wathe. Icera rĩa kamiti ya bunge ĩgiĩ gĩthomo thukuru-inĩ ũyũ ũmũthĩ rĩhithũririe mĩanya mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhinga ũkinyanĩria wa motungata arĩ hamwe na gũkorwo ceceni 42 iria ciambĩrĩirio icagi-inĩ ngũrani cia bũrũri ciahanire ta ciatiganĩrio ũndũ ũrĩa kamiti ĩno yugĩte ũrabatara kũrurumũkio. This facility actually needs support from the districts or from the counties where the national government needs to really revamp those particular facilities so that the special needs children need to be assessed at the county level. So there is need actually to develop a very strong devolved units of psycho educational centers in all our counties. Kise irabatara muigana wa ciringi bilioni 3.3 cia kururumura weru ceceni ici kwandika aruti a wira kugathika mitambo ya gukinyanĩria mathomo ma arutwo hamwe na mangĩ. And in our discussion we realized that this requires a lot of manpower,
It requires a lot of finances, and it requires a lot of reorganization. These institutions also require a lot of resources on assistive devices. The assessment devices like brailles, like for visual impaired, the hearing impaired. So the government needs a lot of resources. Kamete ino oho yugite ni gukorwo igitwara riendekithia thiini wa bunge makienda kugia na gicunji kia watho wa kuramata sekta ino makigweta ati arutwo thukuru-ini ici mari na mabataro ma mwanya na uguo budget ya mahuthiro mao ifatie gukorwo igithurimwo. We've also realized that the institute runs on a legal notice, and we as members of parliament have said we shall go to the National Assembly, develop an act of parliament that will strengthen special needs education in the Republic and make sure that the learners across the country actually are supported as per the Disability Act of the National Assembly. Kuhitukira kamiti ya kwandika wira arutani TSC, thirikari ni yoritio gutigirira ni raruta mieke ya guthomithia arutani aingĩ o ta uria kwahoteka aria mafatie guthomithia kana kurugamirira thukuru cia arutwo aria makoragwo na mawathe kothi iria ithomithagirio thukuru-ini uyo. Mwalimu wa kawaida hawezi kuweza kuongoza shule ambaye ni ya wanafunzi ambao wako na mahitaji tofauti tofauti, lakini ukifika hapa unaweza kupata training ili uweze kusimamiza hizo mashule. Lakini kama Teacher Service Commission na serikali iweze kuweza pesa hapa, ilete walimu wawe trained hapa, itawezesha hao walimu pia waende wasimamie mashule katika sehemu mbalimbali ya kitaifa. Haduine ha Kameme TV, Gitagwo Ngina wa Waduro. Negatho muno Ngina wa Waduro ni undu wa riboti iyo, na riu ni tukwamba guikiria ro hanini niguo tugicokereria tukorwo tukimurika na mathako-ini maundu makihana atia. Ndugetikire guthie kuraya. Beba chapa sasa na tatua tatu. Cheza na mbao tu, ushinde chapa bonus ya hadi $500,000. Kila unapocheza unajiongezea nafasi ya kubeba brand new tuk-tuk, piki, car wash machine, posho mill machine na bidhaa zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, weka paybill number 150-150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Murumo wa kigosho ni cama wa karingaringa, ndarama ona ciegamba. Uka inyuothe tugoce Jehova thiini wa unene wake na uthamaki wake. Ni o muthenya wa gatano cianda thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 7 cia utuku, na kiumia cianda thaa 1 cia miaraho nginyagia thaa 9 cia hwaini. Kuhitukira Jesu, reke tuthie na mbere kunengera Jehova igongona ria kigosho. Guku gwa Kameme TV, muthegi wa ruriri. Tabarĩra ya mwigariko wa mathako na ĩrĩa ĩgũkinyagira oro muthenya wa Jumamothi mĩarahuko. Has a go, brilliant. Timu ya Manchester United nayo inapoteza undu ugagi methakitha ina game 12 itari irahotwo cia ligi. Ndaigua ndagweta horo wigi kirumi gia timu iria yahota inyuothe mwatheka pira kuringana na uria nie njui na watho wa FIFA bati guthakwo under natural condition.
haria turehaga athaki timu cia mupira anyiti itemi ya mathako matiganite. Hii ndio ile ngumi na ukata kona namna hii. Na guku tutioyaga gathako na ithako mathako mothe haha niho tukurehagira na njira iria yagireire. Twacokereria tugithie na mbere na mutamburuko wa mohoro na twambe tumulike riboti ya haha mbere ya tuingirite thiini wa mathako na niate ya Kenya ni mahoyetwo kwirutira hari uheani wa thakame niguo guthara mioyo ya andu aria makoragwo makimibatara mathibitari-ini ngurani. Ministry ya ugima wa mwiri ikiuga kaunti ciothe 47 ire kundu kuiganu gwa kuiga thakame iria yaheanwo. Kuringana na minister wa ugima wa mwiri Susan Nakhumicha, uheani wa thakame mwaka uyu wabatirite nginyagia units 348. Umuthi mabura ma kuhinyiriria muingi bata wa kuheana thakame matabaneirio kaunti-ini ya Murang'a. Ministry ya ugima wa mwiri ikihinyiriria muingi kuhimbiria uheani wayo niguo guthara mioyo iria ikuaga kumana na wagi wa thakame. Thirikari kuhitukira ministry ya ugima wa mwiri nirikitie guthondeka thebo cia kuiga thakame thiini wa kaunti ciothe 47 niguo gutigirira thakame iria iraheanwo ni aigwo na ikiro iria ciagiriire. Capacity was built during COVID. Many institutions got to connect and have oxygen plants. Kuringana na minister wa ugima wa mwiri Susan Nakhumicha, uheani wa thakame mwaka uyu urugamire unit 348 ukiringithanio na mwaka muhituku kuria unit 130 ari cio ciaheanirwo. Those who can, please get out and donate blood. You never know when that blood will be needed by a patient. Ministry oho neruguritie thefo ya thakame thiini wa thibitari wa Murang'a level 5. Gavana wa kaunti no Irungu Kang'ata akiranira guthie na mbere na kwambatiria ikiro cia uheani wa motungata mogima wa mwiri kaunti-ini no. They are also doing oxygen plants in different facilities. We may not have shortage as such, there is availability, so it is up to counties to ensure then from the plants there's connectivity to the bedside so that it's available for the patients. Oige thakame kuma January nginya December, koguo thina ucio munene urarihwo tuturagira thakame Nyeri tukamigira Embu tugathi kumigira Kenyatta ucio ni uguthira. Kuringana na gavana kaunti no riu iri na mweke wa gutangikira arwaru aria mabataraga thakame ihinda-ini riria riagiriire mugaru na hau kabere kuria marahoyaga uteithio wayo kuma kaunti-ini ingi. Undu uyu akiuga uracungagiririo ni wagi wa macini cia kumiiga. Give us that equipment multi-million from 1st of March this year, and that system is now operational. That then means Murang'a blood is no longer being processed in Embu or Nairobi. In fact, we can now serve Kirinyaga, Nyeri and adjoining counties including Kiambu. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Na rugambiro ni rwa kumenyithia ati riu tuguthie kuria mathako-ini na kuo tumenye maundu uria makihana. Timu ya bururi na iria iranyita itemi macindano-ini ma tennis ma Billie Jean Kings Cup maria maraingirire mothe wa gatatu kana maingirire mothe wa gatatu mothe kiharo-ini kia Nairobi Sports Club ni marathi na mbere na kwandikithia uhotani. Mukenya wa mbere kugwa kiharo-ini auma njorua maita meri mbitĩka-ini ya Wimbledon athaki ethĩ Angela Okutui na uria okunikire Patience Athino wa Uganda na seti 2 gwa kibugu. Jorua ya London Marathon Kelvin Kiptum na munyitiriri wa rekodi ya thĩ mwena wa Nyarari Brigid Kosgei ni
meyeheretie harĩ timu ya bũrũri ĩrĩa ĩkanyitĩte mbĩtĩka-inĩ cia World Athletics Champions mwena wa Budapest bũrũri-inĩ wa Hungary mweri-inĩ wa kanana. Gĩcimo wakuria na riboti ĩno. Kĩama kĩrĩa kĩramataga mahenya gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo Athletics Kenya nĩgĩkĩte mogarũrũku thĩinĩ wa timu ya teng'eri arĩa makanyita itemi thĩinĩ wa mahenya mokĩte ma World Athletics Championships na marĩa merĩgĩrĩirwo gũkahanĩka mwena wa Budapest kwambĩrĩria mweri 19 mweri wa kanana. Mwena wa arume ũkarũgamĩrĩrwo nĩ Titus Kipruto, Timothy Rono, Joshua Bellet, Michael Githae hamwe na Bethwel Kibet. Mwena wa airĩtu naguo ũgatungatwo nĩ Rosemary Wanjiru, Sally Chepiego, Shailene Jepkorir, Margaret Wangari hamwe na Betty Chepkwony. Ona kũrĩ ũguo, mũhotani wa mahenya ma London Marathon Kelvin Kiptum, mũnyitĩrĩire rekodi ya atumia mahenya-inĩ ma Marathon Bridget Kosgei hamwe na mũhotani maita matatũ wa mahenya ma World Half Marathon Geoffrey Kamworor nĩmeyeheretie kuma mahenya-inĩ maya gũkũ makĩrongoreria mahenya mangĩ marĩa marĩ na ũritũ wa kĩmũhuko. Kũngĩ nakuo draw ya mithiũrũrũko ya mbĩtĩka cia mũbira wa gonya cia National Sevens Circuit ĩbangĩirwo kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri ũkĩte thĩinĩ wa ngarangano cia Dallas Sevens kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta mwena wa Gĩthumo. Ũũ nĩ thutha wa mbĩtĩka cia Tirap Sevens gũtĩrio. Kocha mũnene wa timu ya anake ya Kisumu RFC athing'ĩrĩirie atĩ thutha wao gũtabania mbĩtĩka cia kĩũrata na timu ingĩ o nĩ meharĩrĩirie kũingĩra ngucanio-inĩ ici marĩ na mwĩhoko wa maumĩrĩra mega. I think the boys are ready, the team is ready, the support from sponsors, support from the bosses, so we are good to go and ready to go. The boys are hungry, performance, and yeah, let's wait and see. Oho nĩorĩtie endi a mũbira wa gonya kwĩyumĩria na njĩra nene nĩguo kũnyitĩrĩra mũthako ũyũ. To be big, exciting under floodlights, great teams are yearning for big performance. Please make those preparations to come for Dala. It will be amazing. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Mwangi, Ifurahimu. Timu ya Harambee Stars nĩ mahotire mbĩtĩka yao ya mbere magĩthaka na bũrũri wa Pakistan mbĩtĩka-inĩ iria cirathiĩ na mbere cia mabũrũri mana kana Four Nations bũrũri-inĩ wa Mauritius. Moses Shuma ũrĩa ũthakagĩra kĩrabu gĩa Kakamega Homeboys nĩwe ũbungire bao ya mũmwe na ya ũhotani arĩ rita rĩake rĩa mbere gũthakĩra timu ya bũrũri Kenya. Rĩrĩ riuma rita rĩao rĩa mbere kana rĩa mbere gũcemania na Pakistan na imwana ici cia Engine Firat matigarĩtie ngucanio ĩmwe. And at the end of the day we had a good game, we won the game, so the most important thing, and yeah, I'm very happy for that. I'm not happy how we played. We was very slow. We adapted to the game of Pakistan. They put the tempo down, and this. And also, congrats to Pakistan. They played like it is a final match. They've shown a great effort, but I have to say our team was not in the shape. Na tugakiuga hongera kũrĩ timu ya Harambee Stars na nĩtũkwĩhoka na mũthako ũcio ũrarũmĩrĩra mũthenya wa Kiumia nĩ makahotana. Na riboti ĩyo ya mathako nĩyo yatũkinyithĩria mũthia wa mũtambũrũko wa mohoro hwaĩ-inĩ wa mũthĩ na tugakiuga